tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So, mureli wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya na nja wa Kenya. Tũtũri tuothe twa harĩa hothe mũtwĩroragĩra thĩinĩ wa thĩ twakũnyita ũgeni mũno makĩria. Mũthenya ũyũ wa Monday ya tarĩki 3 April 2023. Kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũkoragwo na thigũkũ ya Easter, koguo kwĩna Good Friday and of course Easter Monday, koguo tũgakũwish Easter njega o gatene. Tũnĩ tũĩ wĩ ũmwe witũ, na thank you nĩ kũrĩ wĩ subscribe ĩte, thank you nĩ kũrĩ wĩ hihinyĩte notification bell, ona gacokia ngatho nyingĩ kũrĩ wĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũmemba, ũgathiĩ harĩa ha join, click, ũgatuĩka ũmwe wa memba ta tũgatagatĩ ka lifetime partner na die hard, ũgacagũra gũtuĩka mũmemba na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Wakamũiria ngũreheire tabarĩra ya gũtaũkwo nĩ maandĩko ĩrĩa tũtongoragio nĩ Pastor Mwaũra. Mbere nyambe ngũririkanie ithuĩ hĩndĩ no ũraigua kwĩna Easter, twĩna thigũkũ njega mũno makĩria gũkũ gwa Barũthi Studios. Twĩna offer nene mũno ya makĩria ya Easter, mwena-inĩ wa kũhũra mbica iria tũrĩhagia 3,000 rĩu ũrarĩhio 1,800, tũkwehereirie 40%. koguo ngĩgĩa na mweke kiumia-inĩ gĩkĩ na ũhiũke ofa ĩtanathira. Tũndarora ndĩrona ofa ĩrathira tarĩki 6 ĩrĩa ndĩrecirĩria no ĩkorwo ĩ mũthenya wa ngwĩciria nĩ either Saturday or Sunday. Ndĩreciria koguo rĩ nĩ ũgũbatara kwĩhĩka kidogo. Ndirenda gũkwĩra ofa ĩyo hihi yahota ku extend nginya Sunday, I'm not very sure, but no wega ũhũre thimũ ĩno 0718 443333 confirm 0718 443333. Na turarĩhia mbica 10 ciringi 1,800. Makeup nacio ciĩna discount, ona we ũngĩenda tũkũhũrĩre mbica na hau nja hau ũrĩ, twĩna discount nene mũno makĩria tũkorwo twĩkuhe. Nĩ tuoyaga video, nĩ tũhũraga mbica, nĩ tũtwaraga magongona ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo live streaming. Kona igongona rĩothe ũngĩenda tũkũ live streamer rĩa kanitha, ũthoni, ũhiki, mathiko kana igongona rĩngĩ o rĩothe no tũkorwo tũgĩkaguo. Namba ũgũtũkinyĩra kũhetũkĩra 0718 443333. Gũtwara kũrĩa Sinai Gardens Konza nĩ gũthira ĩrathira mũndũ witũ Ngai yathira ũguo ũmĩroreire ka. Nĩ mwe ya project iria ingĩrendirio korwo ri part and parcel yacio, na tondũ he broti ndigaru cigana ona around 15 or so, ngwenda woe mweke ũyũ o rĩu tene na ihenya makĩria o ta ũrĩa ũngĩhota wĩigithie na Sinai Gardens Konza rĩrĩ ndagĩka 35 kuma Jomo Kenyatta International Airport, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, and of course ithaa rĩmwe kana ndagĩka 50 gũthiĩ nginya ithaa rĩmwe kuma Nairobi town. Ũndũ ũmwe gũgũkenia naguo nĩ atĩ project ĩno ya Sinai Gardens Konza nĩ project ĩrĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno makĩria, ĩrĩ ndagĩka 2 kuma the Konza International Techno City kũrĩa kũrakũ university ya kĩrĩu ya gĩteknolojĩ ĩretwo KAIST University, ĩrĩa ĩrathiĩ na ihenya mũno makĩria, na ĩrĩ gũkorwo ĩkĩhingũrwo ica ikuhĩ. Wona yahingũrwo maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia. Command center ĩthiĩte ĩrĩkĩrĩire, na harĩ data center ĩno nĩ ĩrĩkĩte na nĩ yambĩtie wĩra. Water reclamation point nĩ ndĩku na yambĩtie wĩra, gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno irathiĩ irĩkĩrĩire. Gũkũ hena apartment ndĩronire still nayo nĩ ndĩku, gatagatĩ ka indo nyingĩ iria irathiĩ irĩkĩrĩire. Project ĩno nĩ ya 50 by 100 in size, tũramĩendia $1,000,000 cash, installment $1,000,000 na ciringi 50,000. Deposit nĩ 200,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũngĩenda kũrĩha cash $1,000,000 tũrakũhe ihinda rĩa mweri mũgima, ũkorwo ũgĩ-commit, ũrũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũngĩhĩtia ũgũre buroti 2 tũrakũhe ciringi 1,000 ĩta ofa ya Sinai Gardens Konza. Gwenda ũka inbox gwĩkĩria mabu, gatagatĩ ga gwĩkĩria mabu nĩ gwĩkĩria mbica cia kũndũ gũkũ wone ũrĩa kũhana, nĩ gwĩkĩria video thaka mũno cia ũrĩa kũrathiĩ na mbere Konza by January 2023. Ndĩrehoka mbica ici cia January nĩ tũgũcoka tũci update later nĩgetha wone cia April, tondũ tũingĩrĩte April na nĩ njũĩ nĩ kũndũ gũgũkenia mũno, nĩ kũndũ kũrakũra nĩ ihenya mũno. Nĩ tũrenjire maĩ, koguo rĩu ũngĩenda gwaka maĩ me haha nja, na tũrekĩra tawa nene mũno makĩria, na nĩ tũrahanda nginya mĩtĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0798 008 008 0798 008 008 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega.
ta wicirie wikarite handu hahoreru wi gwaku nyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri ari ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA Goko twina buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Nayo offer gura buroti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hura thimu riu 0798 008 008 waria na Farodhi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Karibu sana ritu ingire thiini wa gutaukwo ni maandiko. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Good to see you tonight na we ira handu. Kule kwa Reverend Kefas na ndakigwo no first born. Nigu ni first born. Nigu nducio ndia unyitire muno. Nigu. Aturaye kungwira ginya birthday yake muno turamu celebrate nigu korona ananyitire amio ya andu ingi muno na andu ta inyu muhano muri umuthi. Ni undu wa Reverend Kefas. Koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni muciari mwega wa kawaida na wa kiroho. Koguo ngatho nyingi muno makiria ona ni gwitikira gutungata tondu ndiraigure kuria waturaga na ni gwitikira gutungata ne grace ya Ngai. Niguo. Karibu sana. Ndakena muno tondu wa kunyita ugeni. Ni ndagikena muno na nigukuona. Kiumia giki Ngai aturathimite nginya na mbura. Na kiumia gitare na kiambiria gitare na tia gas. Kiumia kihoreru wega muno. Ndakwira. Koguo re kiumia kirathimitwo ni Ngai. Niguo. Ndakunyita ugeni na ndakugeithia muroreri witu wa Farodhi wa Thayu TV. Yes. Thiini wa kibindi-ini giki ya kuhigia andu na gutaukwo kiugo kia Ngai. Very true. Karibu sana. Asante. Umuthi tu kungetia ku. Umuthi ndenda tucuririe na njira ndaihu muno. Oko thiini wa maundu 10 maria mangituma unyitwo ni murimu wa mangu. Maundu 10 maria mangituma unyitwo ni murimu wa mangu. Okay. Na oko he kindu gikoretwo gigithinia andu na miturire ya andu. Miturire ya andu ikoretwo na mangu. Ni tukurikira na thiini muno. Ni tuguthii kahora undu ngugutariria thiini onyite. Na gwiciria Farodhi ni kuri kindu gitagwo ndwari. Na ni kuri kindu gitagwo murimu. Ndwari ni murimu ni maita maingi nyitaga nda guturwo no murimu ri niyo disease. Ni murimu ya urimu. Ni maundu ringi ukwagiriire ya kuma nja kiugo kia Ngai kuhiteria Ngai na ni tukurora wega muno haha ni kuri maundu ngika unyitwo ni mangu na nimo twitaga ihura ria Ngai. Na nikio toka haha nigetha tucundiririe na thiini nigetha tuhote guteithia andu ingi makoragwo makiuria rigi mutoro wakwa nikindekire niki kiarire kiria kingi nigetha tumenye na thiini kana no kuona murimu uyu no kondu na murimu uyu wa mangu ri tumenye uria tungiuhonia. Wakere Farodhi ni kuri mirimu ifataraga ndagitari niyo twitaga ndwari na ni kuri murimu ifataraga ndungata ya Ngai. He mirimu tangitwara thibitari taru murimu wa giconoko ni mangu ndungitwara thibitari. He mirimu ingi tumitariria haha ta kumba masa. Ni wona andu mena masa mena mirimu teyo. Mirimu ingi ifataraga mahoya ni mirimu ingi ta ya stroke ino ya gukua mwana omwe. Maita maingi ifataraga mahoya tondu ni kuri mirimu irehagwo ni giko niyo tumitaga mirimu ya ngi. Na ni tukuthuriria mirimu ya ngi na mirimu ya ciora o handu-ini haha iria Ngai arekagiriria ihura hari Misiri. Na mbere atuthiite na mbere ri ni ukuthomera thiini wa Athamaki wa Keri 5. Athamaki wa Keri 5 kwambiria hau imwe. Alright. Athamaki wa Keri 5. 2 Kings. Athamaki wa Keri 5. Haya Kamoriga. O hau kwambiria. Verse 1.
So 2 Kings chapter number 5 verse 1. Aya. Regate riri. Na riri. Naamani ari munene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata. Ari mũndũ munene maitho-inĩ ma mwathi wake na ari mũndũ wa wĩtĩki ari mũndũ watĩĩkĩte mũno tondũ Jehova nĩ amũhũthĩrĩte kũhe andũ a Suriata ũhotani. Ari mũthigari njamba no ari na mangũ. Na rĩrĩ, mbũtũ cia Suriata nĩ ciathiĩte nja na igataha mũirĩtu mũnini kuma Isiraeli, nake atungatagĩra mũtumia wa Naamani. Nake mũirĩtu ũcio akĩĩra mwathi wake, mũndũ wa nja atĩrĩrĩ, na arĩkorwo mwathi wakwa Naamani no one mũnabii ũrĩa Samaria no amũhonie mangũ make. Ta abokinyi hau. Itugo kiugo kĩa Ngai gĩa tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Naamani. No menya rĩ mũndũ wathaga Jesi. Koguo rĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari-inĩ no ya Syria. Na Biblia yaria wega hĩndĩ ĩmwe magĩthiĩ mbara-inĩ rĩ magĩtaha kairĩtu. Nako kairĩtu gaka gagĩcũthĩrĩria gakiona Naamani ena mango. Gakĩambĩrĩria kũũria atĩrĩrĩ, na rĩkorwo mũndũ ũyũ no etĩkĩre ndĩmuonie kĩhonia gĩake. Na rĩngĩ barothi andũ arĩa tũhũthagia mũno ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maita maingĩ ta andũ arĩa matũtungatagĩra kana ona mĩri iria tũikaraga nacio, andũ acio rĩngĩ no mahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno na nĩo mena kĩhonia gĩaku. Na ti wega kũhũthagia mũndũ o wothe, mwamũkagĩre tokorwo nĩwe Ngai atũmĩte nĩ tondũ wa ũhoni waku. Na kairĩtu gaka akĩambia kũmũtarĩria kĩmwĩra atĩrĩ kwao rĩ nĩ kũrĩ mũnabii, kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ta Naamani rĩ korwo nĩ mbeca ciake ahũthagĩra rĩ nĩ angĩhotete gũthiĩ thibitarĩ na athondekwo, no tondũ mũrimũ wake ndwabataraga ndagĩtarĩ rĩ wabataraga mũnabii wa Ngai. Na rĩngĩ ndĩraria na andũ makoretwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno, mĩrimũ yao ti ya thibitarĩ, mĩrimũ yao rĩ nĩ ya anabii a Ngai, marabatara tu kiugo kĩa Ngai kĩario thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mango mau rĩ barothi mamamũke mume thĩinĩ wao. Barothi he mũndũ ndagĩrĩirie gũteithia Ngai andeithĩtie na ikio twamwĩta mango nĩ mũrimũ wa ũrimũ. Hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩnjĩra kwarĩ Thursday ĩrĩa ĩngĩrathirire, Ngai akĩnjĩra atĩ ndenda wari na mwanake mũna ũmũhũrĩre thimũ ũmwĩre maũndũ marĩa maramũgia. Akĩnjĩra Ngai akĩnjĩra kĩrĩa kĩramũgia rĩ he ng'ombe baba wao mamu wao agĩkua aigĩte nĩ brother yake ĩrĩa ngũrũ. Angĩkorwo nĩ ekwenda indo ciake cia thakame ikarũma rĩ na ndiũĩ nĩ Ngai ũranjarĩria, angĩkorwo nĩ ekwenda indo ciake cia thakame ikarũma rĩ itige gũkua rĩ oe ng'ombe ĩyo tondũ ndĩ na kĩrathimo nengere mũrũ wa nyina. Agĩcoka Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio he handũ arutaga wĩra akĩiya indo ciene na mũndũ ũcio magĩthiĩ borithi na mũndũ ũcio akĩhana ta mũkĩria nganya, mũndũ ũcio agĩtigana na cira ũcio, no Ngai akĩnjĩra mũndũ ũcio nĩ athire kwaganga na kumanagia na hau mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe anyita mbeca rĩ nĩ kũhurunjũkaga mũndũ ahanaga tarĩ gũciĩta kamaka mau nĩ mango barothi na mango ta mau rĩ ndũngĩthiĩ thibitarĩ ona ũngĩrwara kũ. Na Ngai akĩnjĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ egũgũkararia wamuhe ndũmĩrĩri ĩyo rĩ nĩ egũgũkararia amba ũhũrĩre brother yake thimũ. Koguo ndambire kuoya thimũ ngĩhũrĩra brother yake thimũ, ndamũhũrĩra ngĩmũtarĩria maũndũ macio akĩnjĩra ũguo waria mũhunjia Ngai agũteithĩtie mũno, no nĩgetha mũndũ ũyũ ndakahane tarĩ niĩ ndĩreka atĩ tarĩ niĩ ndĩramwĩra rĩ reke ngũhe namba yake ũmũhũrĩre ũmwĩrĩre ũguo. Ndamũhũrĩra nĩ makire mũno na akĩrigwo kũrĩa ndamenya ũhoro ũcio na ũrĩa ndamenya akĩambia gũkana o ũrĩa Ngai andeithĩtie mũndũ ũcio nĩ egũkana. Na nĩkĩo tũramwĩta mango nĩ mĩrimũ ya ũrimũ. Maũndũ ũngĩhota barothi maũndũ ũramenya nĩ ũma no maũndũ macio rĩ ũkagera gacĩra kangĩ gatarĩ ka ũngai gagakumĩrĩria harĩ maũndũ macio. Na nĩ ũru mũno kuga ũguo nginya thaa ici ũguo rĩ tũraria nawe rĩ mũndũ ũcio thibitarĩ, no maũndũ macio rĩ matingĩninwo nĩ tondũ wa thibitarĩ. Barothi rĩrĩa twakoragwo twĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari, ũmũthĩ ũngĩrora mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno njaragia nao nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa barothi yao yaharaganire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũndũ wothe wĩkaga rĩ Ngai wĩ mũru rĩ Ngai nĩ arekagĩrĩria ihũra harĩ indo-inĩ icio. Na andũ aingĩ barothi ũmũthĩ nginya maratwĩrorera makoretwo makĩgerera ihũra-inĩ rĩa Ngai, ona ihũra rĩa Ngai rĩrĩa Ngai rĩakũgwĩra rĩ barothi no ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ndũngĩhona. Rĩbataraga mũndũ oke aumbũranĩre iheria rĩu nĩ ndehirie na kumanagia na hau rĩ rĩte ndungata ya Ngai ĩmũhoere ũndũ ũcio ũmwehere tondũ mĩrimũ ĩyo ti ya thibitarĩ. Na nĩkĩo tũka haha na kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũteithie mũtũrĩre waku. Barothi maita maingĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũũ
ona mana neo indo cia ciana cia ndigwa na cia ngoriai makehokerwo baruthi na kumanagia na hau ri handu indo icio ikinyire ri ciana cia ngoriai kana cia ndigwa ri makaria o respect baruthi ni ki giguciarwo hau ni mutureta mango uri turago kona gwaku ri tondu baruthi ria twaruta kindu kia murirwo ngai na ni gwira kwira muthe ndori wa baruthi wa thaiwa TV kindu kiu gituikaga kia ngai ria twaruta indo citu twathii kuhe andu aria matari na hinya kana icio cia ngoriai indo icio cituikaga cia ngai kiria twikaga ri ithuĩ tweheragia thĩna ũcio thĩinĩ witũ okorwo nĩ ciana cia ndigwa twateithia rĩ tweheragia ũndigwa thĩinĩ wa family citũ koguo rĩrĩa wacio indo icio rĩ wathiĩ warĩa rĩ kĩrĩa warehe gwaku rĩ nĩ mangũ ma ciana cia ndigwa ũrĩtũraga gwaku wonaga ciana cia ndigwa ũrĩtũraga gwaku ũkarera ciana ũkonaga gũtirĩ family ĩreraga ciana ciao othe matuĩkaga ndigwa tondũ nĩ woire mangũ wĩ ũkĩiga na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũngĩthoma haha rĩ tondũ ndikũra tũthoma tũthiĩ na mbere rĩ mũndũ ũyũ wetagwo Gehazi rĩ ũrĩa arehire indo ici rĩ kwĩ mũndũ ũyũ wetagwo Naamani rĩ mũthamaki kĩrĩa rĩ Elisha rĩ Biblia ĩugĩte nake mũndũ wetagwo Gehazi akĩoya indo icio agĩthiĩ akĩrĩa na kumanagia na hau rĩ mũndũ wetagwo Elijah akĩmwĩra atĩrĩrĩ mangũ ma Naamani rĩ kuma ndagĩka ĩno nĩ makũnyita barothi kĩrĩa kĩona kĩratũgia mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ mangũ maya nĩ maũndũ mekirwo nĩ ciugo ciĩkirwo nĩ maũndũ mekirwo nĩ andũ angĩ matũraga ũmũthĩ ũguo tũrĩraga ũkageria gũthiĩ thibitarĩ ona mĩrimũ ĩngĩ teyo ndũraiga mĩrimũ ĩngĩ Ngai ĩgakũhũra na ihũra ũkageria gũthiĩ thibitarĩ ũkageria maũndũ mangĩ no mĩrimũ ĩrabatara ndungata ya Ngai na kumbũranĩra bũrũri ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo ona moragire andũ na magĩkira na ũmũthĩ matũraga magiagwo nĩ maũndũ macio na matiamenyirwo no ũndũ ũcio nĩ magiaga ũndũ ũcio nĩ ũmagiaga na rĩhia rĩu barothi nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ haha ũngĩmenya atĩ wĩna mũrimũ wa mangũ maũndũ 10 nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha ngũmenyithie kana we nĩ ũrwarĩte angĩkorwo nĩ ũrwarĩte kĩhonia kĩamo rĩ nĩ marĩkũ rĩngĩ woragire mũndũ na kũu no ũgĩkira rĩngĩ wathire ũkĩiya indo cia mũndũ ũgĩkira ta niĩ nĩ njũĩ mũndũ wĩho twakoragwo nake wĩra wake atũraga oyaga indo cia andũ arĩa angĩ waita mũthanga ũgĩaka waita mahiga ũgĩaka agoka ũtukũ na nduma akabokera na andũ matũraga hĩndĩ ciothe marĩraga no mũthĩ ũyũ ũguo tũkĩari nake anjũragia atĩrĩrĩ niĩ pastor no nyende kũmenya nĩkĩ ndekire rĩmwe Ngai akĩndeithia mũno ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ maũndũ marĩa wekire na marĩa waneka andũ rĩ nĩ ũrabatara gũthiĩ kũherera andũ acio na nĩ ũrabatara gũthiĩ kwa indo icio angĩkorwo ũcokie nĩkĩ gĩtũmire mũndũ wĩtagwo Zakayo ahonoka barothi aigire mũndũ wothe ndunyĩte kĩndũ nĩ ngũmũcokeria na nĩ ngũmũcokeria na faida nĩ tondũ mũndũ Zakayo arorire akiona niĩ andũ arĩa othe njiguithĩtie ũru maũndũ maya niĩ nĩ ngarĩha akĩmenya mbere ya karĩha rĩ reke maũndũ maya rĩ arĩhe atanarĩhio thĩinĩ wa Genesis 20 rĩ mũndũ wetagwo Abimeleku na nĩtwaririe haha rĩngĩ aiya mũtumia wa Sarai rĩ athĩrĩirio wa Ibrahimu rĩ athĩrĩirio gĩkuũ kana arĩhe na Biblia ĩgĩte atĩrĩ arĩhire na faida tondũ kwĩna andũ ũmũthĩ ũguo angĩkorwo ndũkĩrĩhĩra rĩhia rĩu rĩ matũraga marĩhagĩra mehia marĩa mekire matũraga ũmũthĩ ũguo macayaga family ciao nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekire makĩnyitwo nĩ mangũ maya makĩnyitwo nĩ ihũra rĩa Ngai barothi nĩ ngwenda gũthomera thĩinĩ wa Ndari nĩgetha tũnyitane nyonie andũ aya ũhoro wa maũndũ maya wa mangũ Ndari 5:1 na nĩtũgũthiĩ nginya 10 Ndari nĩ numbers 5 1 kwambĩrĩria hau 1 5 kwambĩrĩria 1 nĩguo na Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ athandũ a Isiraeli maingate kuma kambĩ-inĩ yao mũndũ wothe ũrwarĩte mũrimũ wa ngothi ũrĩa ũngĩgwatanio kana mũndũ ũrĩ na handũ ona hekura kana mũndũ ũrĩ na thahu nĩ ũndũ wa kũhutia kĩimba nĩgũthiĩ 6 ndũgethiĩ 6 ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ mũrũme kana mũndũ wanja angĩhĩtĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra o yothe na nĩ ũndũ ũcio age kwĩhokeka harĩ Jehova rĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩtia aremwĩra atĩrĩrĩ tondũ ĩra andũ aya a Isiraeli rĩ mũndũ o wothe rĩ ũrĩa ũrĩhĩtĩria mũndũ o wothe rĩ na njĩra o yothe rĩ mũndũ ũcio nĩ mũhĩtia na barothi rĩrarĩ na andũ mahĩtĩirie andũ na magĩkira na kumanagia na hau rĩ
Ngai akirekereria ihura kuri undu ucio weka kwa barothi no tumenyeri mundu either we hau kana akoro muhonoku kana atari muhonoku undu wothe wikaga ri barothi ni ibuku riandikagwo yes ona ho tureka haha ri ni ibuku turandika twatura ona kana twage gutura ri ciana citu ri ni igathoma ibuku riri na Ngai ni agaciehera thiini wa ibuku riri barothi onde ko umuthi ni andu igana umuthi ugu nginya manandika mabuku moru thiini wa miturire yao magathie makoragana na kou kumanagia na uri tiri ukandika mundu ni oraganire magathie makatunya mundu indo ciao na kumanagia na uri tiri ukandika mundu ni atunyanire barothi ni kure kure mundu uraje ndorera haha ungiaka nyumba eno na mahiga mothe uriki ukaiya matatu mahiga mau megutura makwarageria mahiga maya ni kunjia wanjire na mundu no ahota kwihenia kwihenia andu aria angi no ndangihota kwihenia Ngai no muthi andu ingi maturaga macirithagio ni maundu maria o menyewe mekire tondu matire metikira kumburera andu aria angi ona turi honoku muno barothi ona turi yurie ni roho no umuthi uyu uguo ri Saitani onaga kanya gaka ka maundu maria twekire agatura agakahothagira taiga tugatura tunyitetwo ne mago na tugatuma tondu mago maya Biblia igane magwatanagio mago mau magoka makagwatia ciana citu makagwatia ni ciana citu ugakora ko ne ta hindia ne ta kihiko gitu ona wathire barothi maita maingĩ kĩhiko tũkĩingira kĩhiko-inĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũkoraga ona we rĩ kana mũirĩtu waku rĩ ageragĩra gacera kau wagereire na weciragia hihi nĩ wĩhithĩte mũno na nĩkĩo tũka mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye nĩ kũrĩ wĩhia ũngĩhĩtĩria mũndũ na kumanagia na hau rĩ wĩhia ũcio rĩ Ngai rĩ akũrĩhĩrie na nĩ kũrĩ wĩhia ũngĩhĩtĩria Ngai wĩhia ũcio rĩ ũtũre ũtinyitĩtwo nĩ mango na andũ aingĩ manyitĩtwo nĩ mango ũkarora kona nĩ mũndũ atunyire mbeca na kumanagia na hau rĩ mbeca ciake itiromaga moko ona thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo rĩ itiroga moko barothi nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩa mũthikĩria nĩ kũrĩ ibuku rĩa maithori ũndũ wothe waneka rĩngĩ ũgĩtũma mũndũ nginya arĩre nĩ mango atũraga mũndũ ũcio Ngai akĩandĩka ibuku rĩu atũraga arĩhagĩria maithori macio ũtagakora mũndũ ũmwĩra nĩ ndakũhĩtĩirie mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ njohera ona nĩ tũrona nginya ũmũthĩ ũguo nginya thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩranyitana ona okorwo nĩ kĩo mũndũ ta Ruto na mũndũ ta Raila nĩ mekwaranĩria ona ithuĩ nĩ tũrabatara gwĩka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩgetha mango macio rĩ mehere thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ macio matũmaga mĩrimũ ĩyo ya ũrimũ rĩ ĩgĩe thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ ĩtweherere barothi na nĩkĩo ndĩrenda kuga ũguo njaragia maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ marĩa hĩtũkĩire mũthĩ andũ aingĩ maingĩririe ciana ciao kana atumia ao gwa gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie mĩtũrĩre yao barothi ĩtũraga ĩcakayaga tondũ kĩndũ kĩa mbere mango rĩ matũtũragia na macakaya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ mekire ũguo makĩmenyaga na matikũmenya magĩthiĩ maũndũ maya makĩmarutĩra magongona magĩthiĩ magĩka maũndũ moru me gĩkundi ũmũthĩ matũraga na kĩrĩro nĩ tũguo tũrarĩ na maandamano wĩ ũrothire na kũu ũheka maũndũ mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ma gũtũmarĩre rĩngĩ ona ũrathũkia indo ciene reke ngwĩre mau nĩ mango hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akaĩra Ngai ũrĩa wamũhete biacara ĩyo biacara ĩyo yaku nĩ ĩgakũrega na thĩna ũcio rĩ rĩngĩ no ũkũhota gũkinyĩra ciana ũtakeĩtĩkĩra atĩ nĩ wathũkangia indo ciene barothi nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Mathayo Mathayo 8 wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership Barothi TV partners na Barothi TV diehards Barothi TV wega umaga na mũciĩ Mathayo 8 kwambĩrĩria hau ambĩrĩrio ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa aikũrũkire kuma kĩrĩma-inĩ ikundi nene cia andũ ikĩmuma thutha na mũndũ warĩ na mango agĩgĩthia harĩ we agĩturia maru mbere yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathani ũngĩenda rĩ no ũtherie na nĩkĩo ndĩgatĩre haha rĩ nĩ Kristo auma kĩrĩma-inĩ rĩ mũndũ ũmwe warĩ na mango rĩ
akira Kristo atiriri Kristo ongienda no utherie na nikio toiga ni kuri mirimu ya giko mirimu ya maguri ni mirimu ya giko ni giko kiria baruthi wanehaka ni maundu maria waneka wina mwiri-ini uyu maundu maya ri matibataraga maita maingi thibitari maya mabataraga mundu wa Ngai na nigetha gutherie koguo thiini wa mundu uratwirorera ri ni urabatara ndungata ya Ngai thiini wa muturo waku tondu ringi thina waku ri ti wa thibitari thina waku ri no wa mahoya ringi na ni maundu mau baruthi umuthire ndoigana na ni uri muno gukiuga uguo maratwirorera nginya mena thurie ne mucii ninge ona kuri mundu atwirorera nena wene tha ici nena wene nginya tha ici agatuma mundu mutumia wene aturi aririte mucii thimu ya hurwa kuiga mirenge neto maundu macio no makurehere mangu Ngai ungihoka Ngai ni gukuhe muthuri waku wa kirathimo tiga kwenda kuoya mangu na nigo turameta ni mirimu ya orimu ukamirehe gwaku undu ukimenyaga na ikio tugikwina maundu ma andu riria mutumia uyu akarira mwena muthuri uyu no rigeragira maundu maritu na ni ugutura na ruo na ni ugutura na kieha ni tondu wa maithori ma mutumia uyu tondu tugi undu wothe wikaga ri ni ibuku riendekagwo undu wothe wikaga ri ibuku ri ni rigathomwo matuko-ini maku kana matuko ma ciana ciaku kana matuko ma andu aria magoka a ruciaro rwaku na Jesu akimura atiri ungienda ri mutumia akimura ungienda ni no honie Jesu Biblia igete Jesu thome hau kienda baruthi please pole na mundu wari na mangu agigithie hari we agituria maru mbere yake akimwira atiriri mwathani ungienda ri no utherie nake Jesu agitamburukia guoko gwake akihutia mundu ucio akimwira atiriri ni ngwenda therio o hindi iyo akihonio mangu make Jesu agicoka akimwira atiriri menya ndukere mundu ona uriku no thie ukeyonanie kuri muthinjiri Ngai na urute kiheo kiria Musa athanire gituike uira kurio na nikiona mundu kindu kiambia kimenya mundu uri ungihota kumuhonia ni Kristo na Biblia igatere Kristo ri we mwenyewe ri akimuigirira guoko na akimura ati kuma umuthi ni wahonio na riu tondu ni wahonio mangu mau kana watherio amurie ni watherio tondu mangu ri niguo tugire ni mirimu ya ngi ni mirimu ya ciura ni mirimu yothe rehagwo ni giko akimura kuma umuthi ni wahonio ucoke woike uguo thii ukeyonania he muthinjiri Ngai no rute kiria kiagiriirwo ni kurutwo ni tondu wa gukurwo kuu baruthi na ikio toiga he maundu tareke ngwire he maundu Kristo mehia Kristo aturihiire mutharabaini na ithuothe twahonoka ri ni twarihirwo mehia mundu angicoka eke mehia mangi thutha-ini ucio na nikio Biblia igete gutire na thakame ingi ya gutherithia koguo mehia macio ri ni kurihira urihagira ni tariri baruthi umuthi uguo ri ni ndeka maundu nja wahonokio na ndi muhonoku direspect guthie atia mehia maya ndeka tondu mehia ma mbere riri na mehia maya ndeheti ni ndarekeirwo mehia maya ri ni kurihira ngurihira na ndiraria na andu umuthi uyu maturaga marihagira maundu maria mekaga ni kaba kwaga kwihia ono kundu ri muhonoku either kana we muhonoku tiga kwihia na nikio tuigira Ngai ni ohagira mehia no kire geciirwo ni wihia ri no nginya ugakigetha na andu ingi maturaga manyaririkaga andu ingi manyariragia ciana ciao ni tondu wa maundu maria waneka baruthi ni ngwenda kuga uguo nie mamu witu agikua ri atwirire etire brother yake akimwira ciana ici ciakwa ri niwe ndatigira ndi hau nake coco witu akimuria uri ungika ogwika kuremera akimwira ati ukamwika uri ungika mwana waku akimuhe kiiganda giake mamu ni agicokia agikua kumanagia na hau ri baruthi ri ndarora ni maundu maria ndacokire kugerera thutha-ini ucio ri ndaringithanagia hihi ndekwo ta mwana wa mundu ucio uria njika uguo hihi maundu maria ni ndirekwo ni uria ngika mwana wake riu ni mama witu reke njuge uguo tondu Ngai ndarutete kwi maundu macio tondu ni mami witu akua twacokire tukiingatwo gwitu ni mama ucio twatigiirwo moko-ini make na ni hindi ciothe ndonaga atiriri ndaratuika uria ngika mwana wake ni acokire gituingata gituthariria nyumba ndonaga mundu ndaratuika uria eka ciana ciake na muthenya umwe akinjita akinjira atiriri niwe ndatigeirwo kije niwe ndatigeirwo ni mamu wanyu
na ngiroka mwikore ngamwika ciana ciake ngimwira mama riu kire giatuma uri one kirumi na kire kingituma nyitwo ni mangu werirwo ugatwika uri ongika mwana waku ure munini wakihinganda giaku na ni maundu maria ongereirie tigo ngika mwana waku ngimwira mama ni unyitithitie ni undwarite njera mama ni utharirie nyumba ndungika mwana waku uguo na ni unjikite uguo koguo ri mama ri no uture uriagwo ni mangu na ndiraria na andu nginya umuthi uguo ringi maturaga matesaga na mahinyagiririe ciana cia ndigwa nio matigeirwo ona kana matiatigeirwo maturaga mamaiguithagia ngoro uru maturaga mamekaga maundu ma kuhinyiriria maya ni mangu ungiega kuya na wage kumburanira maundu maya ri gwaku ri ni gukagia ciana taici ni tondu mangu ri ni makunyitire ni tondu mangu ma mundu ucio ekaga uguo ri ni makunyitire ugutura uhinyirikaga ni mangu na nikio tukire haha nigetha tuthomithie uhoro wa mangu nigetha okorwo menyagwo wina mori urabatara wite ndungata ya Ngai na nigetha kuhoere na nigetha mumburanire na kumanagie na hau ri ucenjie Ngai akuhonie mangu macio barothi ni uguthie hau mbere 16 niko toiga he mirimu ya mangu na mirimu ingi ri daimono ri icio ni kuhinyagiriria andu icio ibatara kuingatwo hwaini ucio andu aingi aria mari na daimono makirehwo kuriwe nake akingeta maroho macio na kuga o kiugo na akihonia aria wothe mari arwaru na biblia igatiriri haha hwaini ucio Kristo ri akireherwo andu aria mari na daimono na kiria areka tondu kindu wera wa daimono ri ni kuhinyiriria ihinyagiriria miturire ya andu aya ezi datindira gicigirira moko asa kiria kire ri ni gucingata cingatire na hingo ri akihonia andu aria mari na ndwari na nikio ndekura ndwari na mangu kana na mirimu ni indo igire ni indo ithatu tofauti ndwari ni tere tuga kwa hiyo mwiri no kindu ta mirimu ri eno mangu ri ne stress ne mirimu eturaga hindi ciothe kumakagia ne mirimu hindi ciothe eturaga ona yo jagia miturire yaku na nikio twiga ni ukwenda ni ukwimenya kana wina mangu kana wina daimono to daimono ri ni cia gutuma hinyiririo na Kristo ri ndacigagirira guoko ni kuingata tu aciaragirio kiugo kia Ngai igathie koguo mangu ri ona umuthi ni maundu maria onaga ona twahoera ona meko atia matiracendia tondu maya matirabatara uguo marabatara kumburanirwo tondu marabatara kumburanirwo na kumanagia na hau oherere mundu uria wekire uguo na barothi ukohe kundu muito muno ni kuherera mundu Saitani atangitonya menyaga waherera mundu uguo ri undu ucio ni wa kweherera ucio ni guo thina muritu muno nginya umuthi ringi ni family wekire uguo no we ndungiota kuoya kanya ga guthie kumiherera na tugaga kuhera ti kuonania ati we munini asa ndi kuhuthira njira ya ugi na kwenda kurehe thayo na nigetha maundu macio makweherera na kuhera ti kuhotwo no andu ingi kuhera baruthi na he mwini uigire kuga ni sorry ti kuhotwo na ni kwenda tuthie ni kutoiga ni kuri mahura maya ma Ngai na ni kwenda guthomera ndi baruthi o tugithia na mbere ta thomera thiini wa Efeso shigana idano Efeso ni Ephesians 5 chapter 5 verse 1 Ephesians chapter number 5 verse 1 ni undu ucio ri twikai akuigerekania na Ngai ta ciana ciendetwo muno na muture mwendaine o ta uria Kristo atwendire na akiruta ni undu witu ari iruta riri na mutarariko mwega wa igongona riruteirwo Ngai no riri thiini wa thirito yanyu gutikana igwike gukigwetwo umaraya kana undu ona uriku wa waganu kana ukoroku tondu maundu macio matiagereire hari andu a Ngai aria amure thiini wanyu gutikana igwike ki tiga kugia na umaraya kugweta tu na ciugo iria ciothe itagirire na acoka igatire na gutikanage na ukoroku barothi kiria kininite miturire ya andu ingi ni gukoroka barothi kiria gitumite andu ingi manyitwo ni mangu ni ukoroku ati ni ukuoya mugunda uria wi waku we na ni wa family we ugathi ukaria mbeca ukendia mugunda wa family we ugatuma andu aria ngi maumire bara mature mariaga andu mari na mugunda ukaria
mbeca icio na mutumia waku na ciana ciaku andu make na andu make aigua we sawa no aigua we sawa ogithina guku kiria waria ri ni mangu Faudi kile kile tumawone family nyingi kigieka na kile gitumaga wone tukigerera maundu-ini matagiriire ni ukoroku wagiirwo ni andu itu kana ni ukoroku ure twina guo kana ni ukoroku ina ciari itu kana ni ukoroku uria we maundu-ini maitu na nikio mundu etagwo baba wa mwa thiini wanyu ri gutikanoke andu akoroku ona muthe ni ahunjia igana na ni njoragio uguo akoroku ati mundu ucio ni kuhota kuhenia andu ametie mbeca ciao thuru ukoroku amabore amaiye nigetha gwake kuri ona thira ngari nene na njira ya maheni na nikige thiini wanyu gutikanoneke mundu ona imwe mukoroku na kire gitumite baruthi tunyitwo ni mangu kire gitumite family nyingi iture iciayaga ni ukoroku ati ni ukuikia mwana wa ndigwa nja mundu utari ithe mundu utari nyina nigetha urithie na mugunda nawe gwaku gutikaga mwana wa ndigwa angikorwo ndukwira meria maya na ndukwirira ugutura ucaithagie ciana ciaku ndirathie na mundu wi hau ona broti uikaraga ti yaku ni mundu waire na we uikaraga kwene nawe broti guture kwaragiria na egukurehera mangu o hindi ciothe uri kuraga wina pressure hindi ciothe uri kuraga wina mirimu ya ngothi no gathie thibitari ugatura uhuthagira mbeca ciaku na mirimu ino na ni indo ciene waire hindi uhurukite tari yaku ona ngi muthuri umwe na ndi konia mathuro maria turaikara ri kwina kesicio nyingi muno ni no ngoni muthuri ucio na oire broti ya mundu aroraga eke atika na ake ucio ndonetie ciana ciake broti iyo riria muthuri wakuire githina ihenya muno akimecenjia na akigwatira kwanja andu aya makorwo mehoketwo muno ri muto ucio umehokete angikua andu acio nio maita maingi mathiaga na indo icio ona mawakiri maingi manengora hau amenya muthenya burani tuindo twakeigaga guku kuguo no transfer tukuhura fast na mutumia ndakoima amenyete na hau niho tucharinjaga thuri rimwe na rimwe ndukehoke wakiri muno gukira mutumia waku niguo tondu hari tuindo waku mutumia atakamenya wari na tuo tondu no wamuhithire agwakiri ageka mathuga akona nginya ndinde ngira mutumia ajoe tuindo andu matongete muno niguo no ni utonga utangiguteithia wina mangu ni utonga wina mangu kiu oyaga mbeca icio ri angikoti kihoto giaku ri uriwaga mbeca icio ukaroria na guku thibitari ukaigwa wina mirimu ingi ta 80 no ni mangu na kio urabatara ri tamaka no gucokia indo icio mangu macio mirimu ya pressure ri mirimu yo ya ngothi mirimu yo ya stroke mirimu yo ya kumba masari mirimu yo ya cancer ri ikweherere ngira kuga guno ni ndio cancer ni ngoma Farothi muthuri ucio oya nyumba yo ri na ni murata wako ni ndikonia na ni ari kwega story kau kuma ingo nyumba ituraga imwaragiria tondu ti nyumba ine kirathimo ni mundu akungiria wara mundu wa mwihokete wihoke ku ucio ri handu waikere ukinyire nginya ciana ciake ri agituika we ni wa gukoroka na akio indo ciene we hau na ri uratuthikiriria na ringi na wina mirimu etara understandika ndurabata gutindo no githie thibitari aca o indo icio cokia ngai ni egukuhe kiria ngai igite ni giaku egukuhe na njira ria yagirire na gituike kirathimo gwe nginya gwe ciana ciaku tamaka muthuri ucio cokia kendia broti iyo endia broti iyo ri aikaraga hau farari mundu ana broti ene o muthe ni andu igana ona tona kona ogithomo-ini kiu kia ngoma moire indo ciene na makioya migunda yao no muthe ni ndimonaga makihoya irio tondu indo icio ti cia kirathimo mau ni mangu moire magatura mamathinagia na andu ingi matwarite neke njugi uguo tondu haha ni ndatumire kuu andu ingi matwarite atumia ona ciana ciao kanitha-ini iyo umuthe micii mingi ndituraga no thie wike research na ngikona batwirorera family nyingi iria ciatwarire ciana cia atumia ao kuu kanitha-ini ucio muru umuthe family cio itituraga na iria ri cia matwarire ri iria ciekuo ri ti family ingiendeka ti family cina thayu niki tondu ni mangu wamukirire ni twarire indo ciene ni wekiri uguo ona broti ro ikaraga ni gutunyana watunyanire ndiari ene umuthi uguo oya indo icio cokie no hele family yo ona kundu gugicokia ri kimere makuhe na njira ya kirathimo nigetha mangu macio ri makweherere ona ndukende kuheo muno ekoti giaku ri nengerene kaiguo ni mekwenda gukuheri atakupea no niki kiratuma Farothi
ni ukoroku na niguo Paulo araiga ukoroku ti maundu magikorwo makigwetwo thutha itu tareke ngwire no na taru atumia ingi matigagwo ni athuri magakua mbere tumia acio mageragera ruo ruritu muno kuma gwe family niguo mundu ni oi ate mutumia ucio muthuri wake ni ari na indo no family ndi kwenda kumenya muri witu hithi ndathii we tutikui indo citu na agatunyo agatura ariragira mbirira-ini ya muthuri umuthi ndio igana ogu nao tathiore miturire yao baruthi tondu ni mangu moire indo cia mangu ona kire andu maratwirorera na moragire athuri nigetha magai indo icio mesirite indo icio ni igutwika kirathimo hario igitwika mangu githe ni mangu moire magitwara mucii umuthi uguo mirimu yambiriria njuire tondu mangu yambagiriria njuire ungithoma haha ni guguthomera tondu topic ino ni nene muno tuguthianga nayo yambagiriria njuire nginya karekereria kara ka maguru na yakoragwo ironda na nĩ ngwĩra mũndũ nginya ũratwĩrorera haha ironda cia ndĩra nĩ wĩkũ ironda cia ndĩra ironda cia ndĩra maita maingĩ nĩ mangũ na itionaga ici no ihonirio nĩ gwĩka ũguo ũthiĩ ũmenye indo iria ciene wĩ nacio kana ũthiĩ mwaranĩrie na ũrĩa wekire rĩngĩ nĩ maũndũ wekire matarĩ mega ũthiĩ ũnengere indo icio na nĩkĩo tugire haha he maũndũ ma andũ mũndũ angĩhĩtĩria mũndũ thĩinĩ wa ndari 5:11 ona mũthĩ kũrĩ maũndũ maya nginya ona magĩtũrĩa nginya maũndũ ma kũracia rĩ barothi rĩ akĩrĩ ũkoroku nĩ ũkoroku atũrĩa twara indo iria ciagĩrĩire tondũ mũndũ angĩhĩtĩria mũndũ tarĩu barothi ndwarĩire indo ciene na ahonokire ke tũtige kwĩhithagia hau tondũ okorwo hena andũ mena thĩna nĩ ithuĩ andũ arĩa tũhonokete Kristo arĩhĩte akarĩha nginya ndawa rĩ irĩkũ Kristo ndarĩhĩte ndawa rĩ gũkua gwake anga nĩ kwaga we barothi nĩ ũgũtũcokerea hau nĩgetha maigue numbers 5 numbers 5 ithathatũ uthie mugwanja ukinye mugwanja numbers ni ndari 5 kuritia hau ithathatũ ndenda tucokerwo hau ira andu Israeli atiriri riria mundu murume kana mundu wanja angihitiria mundu uri ungi na njira o yothe riria mundu murume angihitiria mundu na njira ingi o yothe atiriria mundu murume kana mundu wanja angihitiria mundu uri ungi na njira o yothe na ni undu ucio age kwihokeka hari Jehova ri undu ucio ni muhitia mundu ucio ri ingiage kwiriga mundu ucio ni murume na no nginya oimbure mehia maria ekite na no nginya oimbure mehia maria ekite tathi hau kienda no nginya arute irĩhi riothe ni undu wa mahitia macio make na ongerere gicunjĩ gĩa 5 kuri irĩhi riu anengere mundu ucio ahitĩirie tariu ri na kĩndĩiga nĩ ũkoroku ri riu ũraruta na ũkaruta na baida ũmũthĩ barothi nĩ ũndũ wa ũkoroku ri tondu maya nĩ maũndũ ma andũ na kĩndĩiga hena maũndũ ma andũ na maũndũ ma ũngai na ngĩkorwo barothi tũngĩrĩkania nawe haha atĩ mũirĩtu witũ tũrĩendagio ũũ ucoke kumanagia na hau uregane na undu ucio barothi kumanagia na hau ri riu ni rihia na kĩrĩa wagu nĩ gwĩka rĩ wagu nĩ kũruta na ũrehe na irĩhi rĩa maũndũ macio na ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũkoroku rĩ ithuĩ nginya andũ arĩa tũhonokete rĩ we ũrenda ũracerio 500,000 no we kũrĩ kwa mũtumia rĩ ũtware 2,000 wenda kũruta tũnini no ũreherwo nyingĩ Oyo nĩ we aratara kĩndora kwenda Biblia iga ciago nĩ kuongerereka atĩ gĩtha ici ciago nĩ kuongerereka wagu nĩ gũkorwo na irĩ rĩu na ndũngĩhota kũrĩa indo ciene taukia gĩtũmaga one tũraciĩ barothi rĩ ithuĩ mamu wanyu nĩ aracĩirio na mũkĩrĩa na ũcio makĩrĩa indo ciao rĩu na no nginya ũkaracie nĩgetha ũkarĩha thirĩ ũyũ ndũkananyitwo na rĩhia rĩrĩ ĩno ĩkũracie nĩ andũ manyitanirie ũguo makĩranaga ithuĩ twitũ tũrĩendagio na inyuĩ na ithuĩ tũrĩgũraga ũũ na tondũ ũndũ ũcio nĩ maũthondeka wĩ watho rĩ kumanagia na hau ũguo nĩguo gũtũrĩte gwĩkĩtwo nginya gĩkũyũ-inĩ no nĩ tondũ wa ũkoroku mũndũ nĩ ekuoya indo cia ũyũ akarĩa cia rũracio akaracĩrio akarĩa no we rĩ ndaracĩtie na tondũ nĩ mũndũ ahĩtĩrie rĩ mũndũ ũcio rĩ arakara akiuga niĩ ciarĩ atĩa na niĩ nĩ ndacĩtie ndona mangũ handu hau nĩho mangũ mũthuri na witũ waticire kũhutia nĩ ta ciamwetereire imũrage
ici iriaga mundu oigire aca mwari wakwa ndingĩaga kũhutia kanyamu no nginya nũme kanyamu kanini citana tondũ we ndaracĩtie koguo areherwo nĩ mwari wake rĩ nĩwe ndeciria nĩ ũkĩ ũciroretie njĩra oigire aca cia mwari wakwa ndingĩaga kũrĩa kanyamu kanini no ti andũ aingĩ barothi ti andũ aingĩ tacio ũngĩona mũndũ taracie ti kwagagire nĩ ũkoroku Ngai ndangĩkuma indo ta icio barothi ũnaretwo tũtaracĩtie maita maingĩ nĩ ũkoroku tondũ kũracia ndũkĩracagia ciothe hamwe ũngĩtũra 5,000 rĩ ithuĩ ndwakĩracia no maita maingĩ tũraga kũracia nĩ ũkoroku no we nĩ ũrenda kũrĩa indo ciene na ndwaracĩtie na ti andũ aingĩ ũrĩa ciaragwo atĩ ciumaga ũthoni barothi igathiĩ ũthoni ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũguo ũngĩona mũndũ ũtaracĩtie nĩ mũkoroku ũikare na mũtumia mĩaka 30 mĩaka 40 ũrĩa kwenye ndũrĩ wona wega ndũrĩ wona 10,000 ndũrĩ wona 2,000 nĩ ũkoroku na nĩkĩrora mango maihũrĩte thĩinĩ nginya wa rũrĩrĩ rwitũ mĩrimũ ya kanca ya mĩmero ĩihũrĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ indo twoire tũkĩhĩtĩria andũ kumanagia na hau rĩ nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩrĩkanĩro rĩ na twahĩtĩria andũ rĩ mango rĩ magaingĩrĩra hau nĩ tondũ wa ũkoroku barothi ta nĩ ũgũthomera Jeremia 36 igĩrĩ Jeremia 36:2 ũhoro wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa ibuku ũrĩa maũndũ mandĩkaga ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA gũkũ twina buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150 deposit ni ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo offer gũra buroti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na barothi kana Alfred 0706 002338 Hekalu Properties Farm Foundation 36 wambire igĩrĩ verse 2 oya ibuku rĩa gĩkũnjo wandĩke thĩinĩ warĩo mohoro marĩa mothe ngũhete makoniĩ Isiraeli na Juda o hamwe na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe kuma ihinda rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkwarĩria hĩndĩ ya wathani wa Josia o nginya ũmũthĩ oya ibuku rĩa gĩkũnjo wandĩke koguo ũndũ wothe twaragia haha rĩ kana ũndũ wothe wanarĩrĩrio rĩ nĩ kĩndũ kĩandĩkagwo na barothi ũndũ ũyũ kũruta haha harĩ maũndũ maya mandĩkirwo rĩ nĩ hinya no wĩkire ũguo ona ũmũthĩ maũndũ maya tũrathoma haha rĩ nĩ maũndũ marĩa mandĩkirwo nĩgetha matũre matũtongoragia no ngiuna thutha wa ume nja wamo rĩ he maũndũ marĩa megũgũkora na nĩkĩo tũriga atĩrĩrĩ nĩ harĩ mahũra ma Ngai na nĩmo tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria mahũra 10 ma Ngai nĩ ũndũ rĩrĩa tweka ũndũ wa nja na ũngai na rĩrĩa tweka ũndũ wa nja na maũndũ marĩa metĩkanĩirio mandũ na nĩngwenda kwĩra mũndũ ratwĩrorera haha ona wĩna mũtumia hau nani ndiracĩtie rekei twĩtĩkĩre gũtwara indo ici nĩ tondũ mango maya rĩ mandũ ũyũ waiguithanĩirio rĩ no matũre matũrĩaga ona tũrĩa honoku nĩ tũkaihũrio na roho no tũtũre na mango ma mũthemba ũyũ no tũtũre tũgiĩkaga no tũtũre tũrĩithagia ciana citũ maũndũ maya na nĩngwenda kwĩra maũndũ ũngĩona mũndũ maita maingĩ mĩrimũ ya kĩbaba maita maingĩ yumanaga na mango he mĩrimũ ya kwatakwo nĩ demons na kĩbaba na nĩ ĩrĩ ngũrani mũno kĩbaba mũndũ nĩ arutaga rũhurururu no mĩrimũ ya demons mũndũ nĩ kũgwa gwaga ũguo ndarĩ kĩndũ arutaga thĩinĩ wake na mĩrimũ mĩingĩ ya kũgwa barothi ya kĩbaba yumanaga na mango na nĩkĩo Jesu Kristo we mwanya aigaga ndaimono ta ici itirabatara ũguo irabatara kwĩhingĩrwo nĩgetha ciume tondũ nĩ irĩ na kĩhoto gĩa gũikara hau he mĩrimũ ĩngĩ barothi ũthiaga kũingata kama wanyingata na kĩ niĩ ndingĩehera nĩ ndĩ na kĩhoto gĩa gũikara thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte nĩ ndĩ na kĩhoto gĩa gũtũra thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ tondũ kwĩna indo citũ ũmũthĩ arĩire na nĩkĩo ndĩ haha na kiugo kĩa Ngai tũkũmenyithie mĩrimũ ĩno ya mango na nĩgetha we mwenye ũmenye kana wĩ mũrwaru mango na tũkũhe kĩhonia kĩa mango maya
tugithie na mbere na gucuthiriria mahura maya 10 ma Ngai ungimenya atia mahura maya 10 ma Ngai wina mo thiini waku. We na mo mathaa maitu ri anga ni maranyi guci megweteire tukinyie hau nigetha mathire guci turahanyukio ni mathaa muno anga ni maranyiha muno no ungena magituthora mahenya na ithui turakorwo twi kirathi piu niguo no twacokeria Ngai ngatho. Yes, gwiciria tugukinya hau niguo ndetekera nginyagia Monday ukite twambe to digest uhoro ucio niguo na gwiciria hari andu igana ona twahutia mundu arabatara kuikia gatagati ka maundu macio magwetu nigetha yuri ni ndite thire wene uroiga ndurite na ndu uraracia na ni urenda cia mwariguo koguo wewe thuthurie hetu tuigana ona wahutahuria hau urathiriri mundu aratara kuikia kiratu ini amenyeka no kwaragirio Ketoke ikio. Yes. Guci before hoete maybe ni no utwirire kuria mundu agioka kanitha-ini Sunday muthenya wa Wednesday na toro ugo mundu ngenda kunyitana thimu. Ithe twi haha umoja thiri haha hamai. Yes. Police post. Ugikira na gacira kau ka mwena waku wa left ndio gutukura thibitari-ini itagwo Mikurinzi maternity. Hau. Na ugioka muthenya wa Wednesday na Thursday ni uguka tuhoe hamwe rigi wa maundu maria marakugia twitikirie Ngai hamwe. Yes. Na toguo tona mundu etagwo na mani na mundu wa gitio ro uguo atigirwo ni mundu etagwo Meidi koguo ni uguka hau na tuguteithiririe. Yes. Na nigetha mangu maya magikweherere. Namba ya thimu ya thimu ni 0727 397 608. Nicokere rigi 0727 397 608. Ni mahinda mariku mundu angikuhurira? Ni ende ciothe utuko ndikomaga tene muno ni ugenda kunyita wega kuma thaa 3 cia utuko o nginya thaa 6 niguo ngomaga yone kawaida. Muthenya mundu no bahatishe muthenya no uhurire muthenya wa Wednesday na muthenya wa Thursday muthenya wothe hingo no unyite. Right. That's so nice. So thank you so much. Kuribe mwirori witu na kugura muthenya wa Sunday no ke athome na muthenya wa Sunday uka uthome hamwe na ithuĩ na tuigue kiugo kia Ngai na tutaukwo na maandiko na tukurwo. Alright. Toere. Okay, nditoe. Ni tukwenda gugutia muno Ngai, ni tukwenda gukwambaria mwathani. Ni thengio Ngai ni tondu wa topic ino twambereria muthenya homothe igore igie mangu. Aingi mwathani ni tweyona na twanengira mangu-ini maya muthamaki na njira ya kwaga kumenya na njira ya kumenya. Riu mwathani tuteithiririe na andu akiugo giaku muthamaki gwitaukwo muno. Theria miturire itu, theria muthamaki mere itu. Uguo niguo Ngai twahoya. Ringi muthamaki ona twanoya indo muthamaki tari citu igaturagia mirimu na igaturia muthamaki ruo thiini wa miturire itu na kia. Mehia maya muthamaki ni tukwenda turekere Ngai. No teithie muthamaki gwitaukwo na tuteithie muthamaki ona kuoya indo ici muthamaki na kunengere andu aria muthamaki magiriire. Ni ndahoya Baruthi wa Thayu TV, ni ndahoya muthamaki arutia kia wira Ngai. Ni ndamahoya kirathimo giothe muthamaki. Reke Ngai umarathime, reke Ngai urathime mawira ma moko mao. Na ni ndahoya TV ino FIFA muthamaki na twatangatha Ngai. Eno ni TV muthamaki igukinyira andu aingi. Ni tondu muthamaki ni amituire kihumo gia kuhingura andu aku maitho. Oguo niguo Ngai twahoya. Tugithii na mbere muthamaki mundu wothe uratwirorera. Ni ndarathima muturo wake Ngai. Kwi andu mahinyiriirio ni mangu maya ma nyumba, mangu ma family yao, mangu muthamaki ona ma soso wao. Muthamaki ni twamatigithukania namo thiini wa ritwa ria Jesu. Angi muthamaki niwe biacara ciao Ngai ni ikoretwo ipararaicite ni tondu wa mangu maya. Muthamaki maririkane no maiguire tha Ngai. Honia miturire yao, honia maturire yao muthamaki, honia ciana ciao, honia family citu Ngai. Oguo niguo twahoya. Ni ndakirathima mundu wothe muthamaki ogutwirorera no guthi na mbere na gutwirorera. Ke muthamaki atuike kirathimo hari muturire-ini wake na thiini wa ciana ciake ona thiini wa family yao. O ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, so thank you so much. Ni undu wa gukorwo ugitwirorera na toro uguo tu. Thank you ni undu wa ona muthenya wa umuthi ni undu wa kuigua kiugo. Muthenya wa Monday no tugakorwo haha tukigeria guithirania na gutaukwo ni kiugo na makiria na no wega nguririkanie ni gukuhutiirie
ciĩgiĩ Sinai Gardens ndakwĩra wega atĩ project ĩyo nĩ project ĩrorete gũthira nĩ kuga tũramiugĩra ũhoro na no njigua ruo mũno mongĩagaga parcel haha ũguo na no njigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno makĩria ũkĩrwo nĩ Sinai Gardens hĩndĩ ĩrĩa nyuma na mũndũ rũcinĩ ũkwendaga kuongerera buroti ya kana wiki the fourth buroti ya kana koguo no njigua ruo mũno we ũtarĩ ro ĩmwe ĩndĩ he mũndũ ũrenda kuongerera ya kana the same project tũtigetie buroti around 15 or so koguo no nyende we ũtarĩ ũregwatĩra kanyamũ haha tondu nĩ njũĩ twĩ mahinda marĩa andũ marĩhagwo mũico wa mweri niĩ no nyende woe 200,000 ciĩta deposit wĩigĩrĩre na wĩtĩkio wabe umenye niki giki uragura Sinai Gardens Konza is not just like any other project tondu ndagika igire kuma Konza International Techno City ta imagine city nene gukira Nairobi ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa Konza ĩrĩa ĩkũnyitithania mabũrũri maingĩ kugerera university nginya ĩrĩa ĩrakwo kuiretwo KAIST ĩrĩa ahũri biacara investors innovators maundu ngũrani maroima thĩ yothe manyitithanio na university ĩyo ĩtanjĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ tekinoronjĩ ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ gũkũ Kenya nĩ nene mũno makĩria nĩ tũgũthundũra indo nyingĩ mũno makĩria kugerera Konza City ta imagine tũraria nja wa city ta ĩyo 2 minutes from that city 800 meters from Mombasa Road kĩndũ ũrona kwĩ Mombasa Road nĩ kĩo ndĩraria ũhoro wakĩo tũrendia mirioni ĩmwe cash installment 1,050,000 deposit 200 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 ndũhũre tha icio ũrie tondũ reke ngwĩre ĩno nĩ moya project iria wona ciathira nĩ njũĩ nĩ ũkerira one day on time no kia mwanya mũno makĩria tũracokia tũrenja maĩ harĩa site-inĩ na tũrekĩra tawa nene mũno makĩria nĩgetha ũngĩenda gwaka immediately wĩ mwĩtĩkĩrie ũkorwo ũgĩka ũguo thaa ici hano wake apartments tondũ kana hostels tondũ university yarĩka arutwo aingĩ nĩ makenda gũikara nja magaikara gwaku anyita ũhoro ũcio no hande mĩtĩ kana kĩrĩa gĩothe ũkwenda rĩrĩ kũraura na to rĩrĩ kũraura tondũ maĩ nĩ wakĩigua me site jipange sawa sawa ori utene ngetho ndo show wikike koguo ugoka inbox yakwa 0798008008 guikiria mafu joke guikiria bisha cia kundu guku ona video wone ule maundu macio mahana by January 2023 cia na bisha iria twahotire kuoya by hedio koguo guku tiko bahatisha shirare buroti 84 itigarite around 15 plots alikoro wegira kimwe giacio sasa ikametoke ndikiririe na gucokeria ngatho andũ arĩa makoretwo makiheana wheelchair gũkũ kwa Baruthi wa Thayo TV program ngo nĩ ikoretwo ĩrĩ thaka mũno muthenya wa last week nĩ twari kũrĩa Maji Mazuri tũcoka tũgĩthiĩ Kenyatta Road na tũgĩkora andũ twaheire wheelchairs na Ngai amarathime mũno makĩria we ũheanaga Ngai witaro kũririkana na kũgerera program ĩno nĩ tũkoretwo na challenges cigano na imwe ciacio nĩ gũthiĩ gũkora andũ acio tũrahe wheelchairs nĩ marabatara diapers na kuo tũroria mũndũ ũngĩenda kũdonate diapers cia size yothe no tukorwo tugiciamukira koguo no ungenda ku donate diapers na tungi prefer ucigure tunengere ciengure nigetha utuhuthirie wira na ona we uraheana wheelchair thi na mbere ndukanoge na mbere ya ungitukinyira ni 0798008008 warie nani kana namba itu ya wabici 0718443333 makiria muno ugena Easter njega na toro uguo tu ningi no wega go subscribe nigetha ndukahetũkĩrĩrwo nĩ mahinda maya. God bless you so much, asante sana na nĩnjũĩ no tũgũkũgĩa na kĩhunjio kĩa Pastor Mwaura hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra thigũkũ ya Easter koguo nĩnjũĩ kuma Friday nginya Monday ndũkamwaga handũ arahunjia nĩ ũndũ wa thigũkũ ĩno ya Easter. So God bless you so much, asante sana.